Hallelujah. Mwathani agoshwa. Mwathani agoshwa. Amen. Ni muthenya mweru Ngai atuhete niguo tuke nyumba-ini yake tumugoshe na tumuthathaie tukuhinga maitho maitu niguo tuhoye tukianjiria githomo. Mwathani ntoka mbere yaku rucini rwa muthi tugikosha na tugikwambararia ni utugi waku wa magegania na tha ciaku twaucokeria ngatho Mwathani. Tha ici tukianjiria githomo gitu gia keri twahoya hinya waku atuike uteithio witu Mwathani as we start na ginya tukirikiriria Mwathani ukoro hamwe na ithui na shogu monogo cici gucokerere ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tukuhingura mafuku maitu number 371 tuine rwimbo Jesu ni enda twana tuothe. Jesu ni enda twana tuothe nyatwendete na ngoro twana twena na tuirono tatuwa twa Jesu. Jesu ni enda twana tuothe turebe. Jesu ni enda twana tuothe nyeta guturathima na tuo tugimwitikia Amen. Shugosha gututongoria shikuga Ngai ekuga atiri riria matuko maregererio magakinya ningaitiriria andu othe roho wakwa nao aria anyu na ari anyu ni makarathaga mohoro nao anake anyu monage cioneki nao athuri anyu marotage iroto. Mwathani arathime ciugo ciake. Praise and worship. Bwana asifiwe. Amen. Ni wakati wa kusifu. Yes. Tuhorere Ngai rohe na nigetha tuine. Pigia Bwana makofi, shagilia Bwana. Ngai wa Israeli gutiri ogetawe maundu marekaga gutiri ogemeka. Ngai wa Israeli gutiri ogetawe wagereire kwambarario wagereire kunyiherio maundu marekaga gutiri ogemeka. Ngai wa Israeli gutiri ogetawe maundu marekaga gutiri Ngai wa Israeli gutiri ogetawe
kĩgaconerio cia Ngai. Irio kanitha tũmarugĩra Irio kĩgaconerio cia Ngai. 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 Irio ayuthi tũmarugĩra Irio kĩgaconerio cia Ngai. Irio kĩgaconerio cia Ngai. Irio kĩgaconerio cia Ngai. Tupigie Bwana makofi. Haleluya. Ona ine wadatari atiae. Ngai witũ atwendete naguo, twatwĩkire ciana cia Ngai, nĩwe magegania Mwathani. Ngai ũtierekere Ngai wakwae. Ngamwona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩrira. Ngeria makarambera-inĩ. Ĩna tũrumbeta na macoro, nĩguo mathagania mũhiki, na tũrũmia mbere. Nawe ũtierekere Ngai wakwae. Ndigekuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩrira. Ngeria gũtirĩ kũramenyithania Ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ, na nĩnjũĩ agũranĩria, tũkahanana nake. Jesũ ũtierekere Ngai wakwa. Ndigekuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩrira. Ngeria araika makarambera-inĩ. Na tũrumbeta na macoro, nĩguo mathagane mũhiki, na tũrũmia mbere. Jesũ ũtierekere Ngai wakwa. Ndigekuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩrira. Ngeria gũtirĩ kũramenyithania Ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ, na nĩnjũĩ agũranĩria, tũkahanana nake. Jesũ ũtierekere Ngai wakwa. Ndigekuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩrira. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Haleluya, haleluya, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Pigia Bwana makofi. Nasema pigia Bwana makofi. Nĩtũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Amen, amen. Haleluya. Nĩenda tũine rwĩmbo rugaga atĩ Ngai witũ nĩ wa ma. Na nĩma Ngai witũ nĩ akoretwo e Ngai wa ma. Mahinda-inĩ mothe Ngai witũ nĩ akoretwo e Ngai wa ma. Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ arĩguĩkana na ũcuke, ndarĩ hĩndĩ arĩguĩkana na maheni. Atũrĩte e Ngai wa ma. Mwathani arogocwo. Ningĩ ona tũkĩina rwĩmbo rũrũ ũririkane maũndũ marĩa Jehova agwĩkĩire kuma mwaka wambĩrĩrie nginya thaa ici tũrathiĩ kũnina mwaka. Nĩ maũndũ maigana wĩhokeire Ngai na agakũhingĩria nĩ tondũ nĩ Ngai wa ma. Bwana asifiwe. Wĩ wa ma. Haleluya. Wa ma. Wĩ wa ma. Wĩ wa ma.
Renda ithuothe twambararie moko maitũ na igũrũ ũguo. Ĩtĩkĩra kuoya moko maku na igũrũ ũguo nĩ tondũ nĩ mwathani ũkoretwo mwega mũtũrĩre-inĩ waku. Ĩtĩkĩra kuoya moko maku na igũrũ tũthathaiye Ngai witũ na ndĩra kũmwoera moko maitũ. Jehova nĩ twaigua wĩ mwega, nĩ twaigua wĩ wa ma. Gũtirĩ kũiguĩka Ngai tawe, gũtirĩ kuoneka Ngai mwama tawe. Rũcinĩ rũrũ rwamwe twaigua we wĩ Ngai wa ma, we wĩ Ngai mwĩhokeku. Ekarabagandababosada, wewe Ngai wa ma, wewe Ngai wa ma, wewe Ngai ũtarĩ ũcuke, wewe Ngai ũtarĩ maheni, wewe Ngai wa ma, wewe mwĩhokeku, wewe mwĩhokeku. Nĩtwagũthathaiya, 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 nĩtwagũthathaiya. Nĩtwaigua wĩ mwega, nĩtwaigua wĩ wa ma, nĩtwaigua wĩ mũnene, nĩtwaigua wĩ mũtugi, nĩtwaigua wĩ kĩhoti. Wĩkandabakandaba, wĩkandabakandaba, wĩkandabakandaba. Wĩ wa Ngai, gũtirĩ tawe Jehova, gũtirĩ kuoneka tawe, gũtirĩ kũiguĩka tawe. Shekabagana, wĩ wa ma Jehova, wĩ wa ma Ngai witũ, wĩkarabagana, wĩkarabagana, wĩ wa ma Jehova, wĩ wa ma Jehova, wĩ wa ma Ngai Tũhoe. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndagũcokeria ngatho mĩaraho ya ũmũthĩ Mwathani, ngenda kuuga wĩ mwega nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo Mwathani. Ndagũcokeria ngatho ngauga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Baba ririkana kanitha waku na andũ aku Mwathani, arĩa me mathibitarĩ-inĩ na arĩa me mĩciĩ-inĩ Mwathani, arĩa me mathibitarĩ-inĩ ũmahonie na arĩa me mĩciĩ-inĩ makinyĩte mũico Mwathani, ũmahe thayũ waku Mwathani. Twagũtĩĩa, ririkana aciari aitũ Mwathani, na ũmaririkane Mwathani, ũtũteithie, ũtũrathime na ũtũteithie kũmamathĩkagĩra Mwathani. Ndakũhoya kĩambĩrĩria kĩega gĩa service ĩno, gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro Mwathani, na gĩkundi gitũ kĩa Sunday school Mwathani ũkĩririkane arimũ na andũ a gũtũtongoria Mwathani, na mũbaba mwega na kĩrĩa ena kĩhunjio Mwathani ũmũririkane na ũmũrathime na agĩtũhunjĩria Mwathani, kuuga gĩkau gĩgĩtũkinye mĩoyo-inĩ itũ Mwathani. Ndakũhoya na ndauga wĩ mwega na mwagĩrĩru, ũguo nĩguo ndauga na ndacokia ngatho, amen. Baba witũ ũrĩ igũrũ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ, tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Hallelujah. Tumahurire ruhi magaikara thĩ. We can do a better clap. Thank you. Thank you. Na ihinda rĩngĩ tũkũigua tũkĩinĩrwo na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ciana, and as the children get ready for the dance, nĩ tũkũ invite Elder Joyce for a presentation. Watoto, those who are dancing, get ready.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ tũkũgoca Ngai na rwĩmbo rwa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa haha Mwathani atũkinyĩtie. Tũrũĩrĩire maũndũ-inĩ maingĩ na nĩkĩo nĩ tũraigua tũkũmũgoca na kũmũcokeria ngatho. Nitwakwĩhokera rũciũ rwitũ kĩone rĩu nĩmbararĩtie rũya rwakwa ũrũeratherũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩkuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ no rĩu ndĩmũririkane nĩwe tũkinyithĩtie haha nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ Tikagĩonekana-rĩ mũrata waku wĩtawe mũrĩithi mwega ndirĩ kĩndũ ingĩaga ũraihu ũtakĩgirĩrĩka haleluya kanua gakwa gekumbũra koige we nĩwe Ngai ũrĩa we nyenengirie na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtungatĩra nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega Baba nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ Amen. Thank you. Dance. Nĩtũkũigua ciana cigĩtũdancĩra. Makũina rwĩmbo rwĩtagwo Wonder rwa Mercy Chinwo because indeed the Lord has done us wonders. Otoria thimu itũ ya church school ĩrauga revive us, O Lord.
GNT. Ciana icio nĩ ndĩcitiaina wega no tũmahũrĩre makobi wega. Thank you so much. Nĩ tũrutĩte wĩra mũnene mũno wa kũmabundithia and we thank God nĩ ũndũ wa nginya gũtũhe rũtha nĩguo ciana ciũke. Rĩu ihinda rĩrĩ tũgwĩta all the children together with the teachers. Oh sorry, choir. Soke ciana ciothe ciharĩrio hamwe na arimũ at school. We do our presentation.
Thank you choir. Shiana, watoto. We are marching in the light of God. We are marching in the light of God. We are marching in the light of God. In the light of God, we are marching. We are marching. Oh, we are marching in the light of. Twatembea kwenye mwangaza. Together with their teachers. Twatembea kwenye mwangaza. Twatembea kwenye mwangaza. Twatembea. Twatembea. Oh, twatembea kwenye mwangaza. Oh, twatembea. Twatembea. Twatembea kwenye mwangaza. Haya, wimbo ni ule katika Kiingereza, watoto na walimu, na tunaomba batie ni kurumukia wira wa Ngai nigetha nake athie na mbere guturathima. Koguo tukiina ithuothe turaina hamwe. So we are going to sing 3 verses, ni zile 3 verses na chorus, mkumbuke tukimalizia tutarudia. Face this way. Let us face this side. Tuangalie mahali pa pastor. Indeed, it's a wonderful song both by you and the choir, and very fit for the season that the Lord might revive us. How are you again? Okay, and I was asking in the morning kama nyinyi wote ni wetu. Nyinyi wote mnaito? Hakuna watoto wa kuomba? Hakuna wa kukodesha? Kwa hivyo tuko na baraka zake Mungu, kama wote ni wetu ya proud na tunawapenda sana, na tungetaka tuombe kwa sababu yenu. Wewe washikire.
Tukitaka tuome sababu yenu na tutaanza na imani ya mitume, si ni kweli? Wazazi mjambo, habari ya leo? Mko ni mukenete ni uko na ciana? Mwathani agocwo. Reke iturugame tambe tumbure witikio harafu tucoke tuhoe. So let's go together. Nijitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe, muumbi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wa Roho Mũtheru, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa ĩtatũ akĩriũka, akĩhaica igũrũ, nĩ akoima kũu oke gũkũ thĩ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte, gĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ. Amen. Rekei tũhoe. Thengiũ Ngai mwega, mũheani wa indo ciothe njega, wambere na kĩheo kĩnene kĩa mwana waku Jesu Kristo. Nĩtũrakenera kĩheo kĩu mahinda maya makĩria twĩna ciana citũ gũkũ thĩinĩ wa nyũmba yaku, ona mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani, ona makĩria magĩtũtongoria thĩinĩ wa service nĩ ũmwe, tũgakenera ũhoro ũcio mũno Mwathani mwega. Amũkĩra ngatho citũ na nĩ ũndũ wa gũtũhe ciana ici Mwathani, tũkĩmaririkanaga magĩthaka, magĩthoma, magĩteithania na aciari ithe witũ igũrũ, makiumagara magĩthiĩ na magĩcoka atĩ magitagĩre na ũkamenya maũndũ othe ũngĩmeciria kana mabangire ũndũ ũtarĩ mwega. Ithe witũ igũrũ rathimĩte ũheane thayũ na gĩkeno gĩaku Ngai, na nĩgetha kũgĩe na ũhoro ũcio waku, ta ciana icio ũhoro waku ikũmenya na ikwende, na mĩciĩ yao Mwathani mwega, na kanitha waku ndũkanage kũgwetwo rĩĩtwa rĩaku nĩ njiarwa Ngai witũ wa igũrũ igũkũmenya na igũkwenda. Ririkana twana tũcaria aciari Mwathani, ririkana ithe witũ wa igũrũ ciana ciikarĩte kũndũ kwĩna haro mĩciĩ kwao, ona ingĩ bũrũri-inĩ Mwathani ũmaiguĩre tha na ũmahe thayũ. Teithũra ciana itũ nĩ andũ aganu ũcionokie Mwathani, ona ingĩ iranyarirwo nĩ aciari ao Mwathani mwega, ona ingĩ iranyarirwo ithe witũ igũrũ nĩ caregivers, maiguĩre tha Mwathani. Ririkana aciari mena ciana challenged, Mwathani mahe grace yaku Ngai. Ĩtĩkĩra kũrora aciari matarĩ twana ũngĩenda ũmahe, angĩ mena twana nĩ tũremi, ona angĩ matarĩ na gĩa gũtũhe Mwathani mwega kana gĩa gũikara. Ririkana Ngai mwega na mũtugi atumia aritũ, ona angĩ maragĩa twana rĩrĩ Ngai mwega, maiguĩre tha mahonokie na mahe kĩrĩro kĩa ngoro ciao. Ririkana ithe witũ wa igũrũ aciari marĩ na ciana no nĩ nemi nĩ iramathumbũra Mwathani mwega, mahũndũre Ngai witũ wa igũrũ na wĩtĩkĩre kũmacokeria theri wega waku Mwathani. Tũroka hamwe na ciana tũrĩkũho tũiguĩre tha no tũhere mehia maitũ rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Na rĩu Mwathani aromũrathima na mũmenyagĩrĩre, Mwathani arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyĩrĩga wake, Mwathani aromũtirĩithia ke na atũme mũgĩage na thayũ tuge amen, amen. Sawa. Today you are not leaving, takaa na sisi Haya nĩ ihinda rĩngĩ tũkũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ. Kanitha Mwathani arogocwo, na guoko igũrũ Mwathani arogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa kahinda gaka kangĩ Ngai atũhe tũkũgoca na tũgakumia rĩĩtwa rĩake, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Nĩ atuonete mĩeri ĩhĩtũkĩte ya mwaka ũyũ wa 2023 na rĩu tũrĩ mweri-inĩ wa mũico, tũrete kũrĩkia mwaka ũyũ. Ngai nĩ mwega, nĩ tũkũgoca rĩĩtwa rĩake. Njĩtagwo Richard na nĩ honokete. Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi wa muoyo wakwa, na nĩ ngũkena mũno ngĩrũgama mbere yanyu kũmanyithia maũndũ marĩa marĩ ho. Ngai aromwenda na amwĩke wega. Kwenda kwambĩrĩra na gũkũũria kana nĩ tũrĩ na ageni gatagatĩ-inĩ gaitũ.
getha tumamukire na tumere ati meterere hari mwathani agikorwo wi hau na mugeni witu muthenya wa muthi no twende gukuona na tucokerie Ngai ngatho ni tondu waku guka ni kuri na mundu gani turi na ageni Ngai arogathwo tumamukire na ruhi rwega nä ingä amå na å rä å ngä må hå rä re irå hä wega nä tå kenete nä gwa tondå wanyu gwä tä kä ra gå ka gå thoma hamwe na ithuä Ngai aramuonekera na hingie mabataro manyu na må tuge na wendo wake nä tå kenete Ngai aramwä ka wega ningä twarä kia gä thomo gä kä no twende gũtũngana nĩgetha ningĩ tũkĩmenyane makĩria na tũhote kũmũtarĩria ũhoro wa gĩthomo gitũ gũkũ koguo please wona twarĩkia gĩthomo mũtigathiĩ our deacons nĩmekũmonia harĩa tũgũtũngana nĩgetha tũgĩe na kahinda ga kwaranĩria na gũkĩmenyana makĩria nĩ wega na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wanyu gũka ũmũthĩ gĩthomo tũratongorio nĩ gĩkundi gĩa Church School nĩo mekuo muthenya wa muthi ni tondu ni climax ya kiumia gia Church School umuthi niguo mambĩrĩirie kiumia gĩkĩ o Monday na kũlaunch theme yao kinya muthi na umuthi kuo climax na nĩ tũkuma gũtũthaitha nĩ mũkuona thĩ ciana twĩna nyingĩ cia gũtungatĩra koguo nĩ magũmũthaitha atĩ mũmasupport nĩgetha programs ciĩgiĩ ciana ihote kuhinga na ihote guthio twarithika wega koguo please kahinda kau gakinya muma support wega ningĩ ona gĩthomo no megũtongoragia nĩ wega kuma appreciate nĩ tondũ wa wĩra ũcio mũnene ũrutĩkĩte please tũmahũrĩre rũhĩ rwega nĩgetha atĩ maigue nĩ tũ appreciate wĩra wao naguo mũthenya wa kiumia mweri 10 nĩ tũgakorwo na timu ya JPRC magĩtũtongoria gĩthomo ona nĩ tũkũmoria atĩ meharĩrie kahinda kega nĩgetha tũkahigĩra na kahinda kega gũcokeria Ngai ngatho na gũkĩhoya hamwe please timu ya JPRC nĩ tũkwaranĩria thutha wa gĩthomo nĩgetha twĩbange na mwĩbange wega ũhoro wa gũtongoria gĩthomo mũthenya wa kiumia kiumia kĩu kĩrathirire tũrarĩ na maũndũ maingĩ no mamwe mamo nĩ atĩ nĩ tũrarĩ na VBS ĩrĩa ĩrarĩ ya ciana kana kĩrĩa gĩtagwo Vocational Bible Studies nĩ ĩrarĩ kuo kiumia kĩu na ningĩ nĩ tũrarĩ na class program ona mũno ĩratagetaga ciana na nĩ ũndũ ũcio nĩ ũragacĩrire na ũrathiĩ wega mũno na nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũheana ciana ningĩ gũsupport wĩra ũcio wothe wa kiumia kĩu Ngai aromũrathima na mwĩke wega amũkĩrai ngatho citũ nĩ tondũ wa support ĩyo nĩ mũratũheire mũthenya wa kiumia mweri 10 nĩ tũgakorwo na mũcemanio wa atongoria arĩa othe maraingĩririo wĩra-inĩ hamwe na deacons na atongoria ikundi hamwe na atongoria CBM na atongoria session nĩ tũgakorwo na mũcemanio gũkũ mũthenya wa Sunday thaa 8 nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa twaciraga rĩrĩa twarĩ semina-inĩ ma kũgacĩrithia gĩthomo gitũ gũkũ PC Assembly please nĩ tũkũhoya atĩ mũkeheana gũka mũcemanio ũcio nĩgetha tũkĩgĩe na kahinda ga kũrora maũndũ marĩa makĩrĩ ho na ningĩ tũgĩe na program ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na gĩthomo gitũ nĩ nyuma na kandi ĩ haha ĩheanĩtwo kuma kũrĩ Membly Men Neighborhood Welfare Group maraiga atĩ nĩ magakorwo na annual Thanksgiving and Prayer Day mũthenya wa mweri 17 kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ kũrĩa gũkũ Emirates Court Membly Estate na nĩ mekwenda atĩ PC Membly Church magathiĩ ũhoro ũcio igongona rĩu rĩa annual Thanksgiving and Prayer Day ndagweta nĩ mweri 17 kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ District Fellowship Kiambu Road District magacemania kwa hana Jerry Bogo on Tuesday thaa 11 na nuthu cia hwaĩ-inĩ nao
Now, Gitodhua North District, magasemania kwa Elder George, Tuesday, thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Rĩu kwenda gũthoma wĩheani witũ wa mũthenya wa kiumia. Sorry. Kwambĩrĩra na Judah District. Offering ya Judah District ni offering ni 15,020 shillings. Tithe ni 80,000. Bethlehem District 3,150 offering na tithe ya 7,200. Galili District offering 9,900 na gutiari na tithe. Githunguri East District offering 2,105 na tithe ya 1,000. Githunguri West offering 3,100, tithe 100 shillings. Spring Valley Stroke Jerusalem offering 6,990 na tithe ya 15,000. Gitodhua North offering 6,250, tithe 4,800. Gitodhua South offering 3,950, tithe 4,210. Tumaini District offering 2,970, a tithe of 3,000. Kiaburo District offering 6,650, a tithe of 6,300. Macedonia District offering 4,150, tithe 23,700. Flyover offering 5,250, tithe 8,950. Canaan District offering 13,000, tithe 1,000. Unmarked 21,710, a tithe of 22,231. Youth Service 2,520 is their offering and a maternal tithe. Church School offering 6,196, there's no tithe. Holy Communion 10,520. Na hena other church groups 18,000 shillings. Uguo niguo tweheanire muthenya wa kiumia, na request yakwa nĩ atĩ mbeca iria itarĩ na label ya district bado nĩ nyingĩ mũno, na nĩ tũgũthaitha atĩ mũndũ ona okorwo ndekwandĩka rĩtwa rĩake, please mark her district, na kũngĩkorwo wĩ mũgeni, please mark visitor, nigetha mathabu ma treasurer mahote gwĩkĩka raithi na wega, na nigetha o mũndũ akeigua atĩ harĩa aheanĩra nĩ handĩke o wega. Please tũgũthaitha atĩ mũndũ aneo district basha, please mark district ona kũngĩkorwo ndũkwandĩka rĩtwa. Mau nĩmo maũndũ marĩa nyuma namo. Mwathani arotũrathima na twĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na kũmũhoya. Amen. Thank you, Registrar. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũruta iheo, tũgũtongorio nĩ Elder Jane. Oh, sorry. Nĩguo invite chair wa church school nĩguo atũhe report. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa nĩ Ruth Waithera Ndegwa na nĩ chair wa Sunday school. Ngagoca Ngai nĩ ũndũ wa gũtũma tũkinyĩrio mũthenya wa ũmũthĩ na gũtũkinyia nginya mahinda maya. I'm appreciating you nĩ ũndũ wa gũtũhe ciana cianyu mahinda macio mothe, ona gũtwĩhokera ciana cianyu. Na mahinda marĩa tũrarĩ na VBS, we learned a lot, na ciana cianyu nacio nĩ irathomire, na hĩndĩ ĩngĩ Ngai witũ amwĩke wega
na tumemugie na hinya wa kumarehe. We had no complaint, and we thank God for that. I will introduce my office. I have my patron, Elder Jane. The vice chair, Elizabeth. Our secretary, Margaret. The vice secretary, Royce. And our treasurer. Maybe she's with the children there, and we appreciate you. And also our coordinator, Mr. Sharago. Thank you. Negweta secretary niguo atuhe report. Mwathani agocwo rĩngĩ koma rĩtwa njĩtagwo Warigĩa wa Thianga na ndĩ mũhonoku ndũgamĩrĩire ithenya rĩa secretary, ndĩ vice secretary, na nĩ ngũthoma theme itũ ya church school nĩ tũrurumũkie Mwathani. Tũkoretwo na ciana 250 na arimu 20, na nĩ tuongereire arimu 9 nĩ matũjoinĩte. Ma challenges iria tũraface nĩ kwaga arimu aiganĩru, na ũngĩkorwo na mwĩto no ũtũjoin. Maũndũ marĩa tũbangĩte nĩ tũrahoya aciari ma encourage ciana ciao kukuaga Bible na ibuku rĩa kwandĩkĩra. Thank you. Thank you. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũruta iheo na tũgũtongorio nĩ Elder Jane. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũrehera Ngai iheo citũ na twĩrwo tũrurumũkie maũndũ mothe, tũrurumũkie wĩheani, ũtungata, maũndũ mothe, na Ngai nĩ egũtuĩka wa kũrathima. Reke twanjĩrĩrie na arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na aya angĩ tũharagĩrĩrie mũhothi witũ. 10 pass, arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10, gĩcunjĩ gĩa 10, na ithuĩ aya angĩ tũharagĩrĩrie. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya kanisa tena. Nashukuru sababu ya kuwepo siku ya leo. Tone privilege gaito ahete mundu gukorwo guku. Tugakena muno ni muthenya mwega wa twana. Reke turugame tuhoe ni undu wa tithe ona ndu hira turehire Mwathani. Thank you Ngai mwega na muigwatha we utwendete na wendo munene muno muno. Ucio turirikanagia ati Mwathani utwandikite ruhini rwaku na ati mutumia urongithia no ariganirwo ni kana gake undu muritu muno Mwathani no we ndungiriganirwo ni ithuĩ. Thank you ni gutwana hamwe na ithuĩ tugakuona thĩinĩ wa mara marĩa tuhete. Ngai witũ wa igũrũ tugakenera guoko gwaku kũratunyitĩra ũgatutongoria na ũgatũgitĩra na ũgatũrathima na iheo ici tũkĩte nacio Mwathani. Thank you Ngai mwega na mũigwatha nĩ ũndũ wacio nĩ tũciamũkĩrĩte na ngatho nyingĩ Mwathani. Na nĩ harĩ ndungata ciaku ũrathimĩte na magatara gĩcunjĩ gĩa 10 na nĩ makũrehere Mwathani. Mamũkĩre hamwe na iheo ciao Ngai witũ wa igũrũ na wĩtĩkĩre kũmamakia Ngai mwega ta ũrĩa ugĩte thĩinĩ wa maandĩko maku Mwathani atĩ nĩ ũkũmahingũrĩra ndirica cia igũrũ mamake ona mage handũ ha gwĩkĩra kĩrĩa ũmahete Mwathani. Thank you
tondu ni hari andu mamakitio ni withe witu wa iguru ni hari andu hingurire ndirisha na makona horo ucio Mwathani aria matawonete mahingurire ndirisha ciaku mawone Mwathani Mutugi nitukite na iheo cia gucokeria ngatho-ini wa nyumba yaku Mwathani ari kienyu kia ngoro citu tukwenyurire Baba mwega ni tondu gutiri undu ordinary hari we Mwathani Mutugi athima ndungata ciaku iri gutamburukia guoko Ngai witu wa iguru na nigetha maheane kiria umahete we Mwathani turajia ni kumenya ati thahabu na betha ni ciaku Ngai no tureithia mukagira kuma kuri mwana wake okirie kuhetwo ni mwana ri Mwathani twamukire na iheo citu Ngai witu wa iguru no turathime aria tutunyitwo indo citu Mwathani itikira gutwitiria ara twina murigo munene wa kuriha mathiri Mwathani mwega ri tuteithie tukiriha Ngai witu wa iguru no twege kuriha ona aria Ngai witu wa iguru mena mathiri maitu mataturihite Baba mwega itikira gutwitiria Mwathani Mutugi turakwinengira tugakena tugitwana nawe tutwanite nawe ni hari gikeno Mwathani ritwa-ini ria Kristo Jesu Mwathani witu amen riu ni mukwikira haria uguo na mwikira haria mungeithie I'm waiting. Thank you muno muno. God bless you. Mwathani akunywa muno. Tire kwa ndego. Bwana asifiwe sana. Thank you Ruth. God bless you. Nawaje na maitho nione macho. Kiniona macho ni mzuri. Hello. Bwana asifiwe. Amen. Tuguthi na mbere na kuheana iheo Gitothua North, Gitothua South, Gitothua North, Gitothua South, Gitothua South, Spring Valley stroke Jerusalem, Spring Valley stroke Jerusalem, Kiabu Road, Kiabu Road, Kiabu Road, Bethlehem, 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 Githogori East, Githogori East, Bethlehem, tukwenda gucokia ngatho ni undu wa iheano cianyu Ngai amurathime na amutongie na mugie na wiki njega. Ihinda riri ni ihinda ya kuhe ciana iheo. Ciana ni citu na ni ngwita Elder Esther nigetha atutwarithie hau hangi. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ndugeithie cio ngi umwire ni wega kurehera ciana kindu. Ni tondu riu giki ni kiumia kia ciana citu na tukagatha Ngai ni undu wa uhoro ucio ni undu ni kuri na ageni ritwa ni Esther Njeri wa Mwenda na Kristo ni mwathi na muhonokia wa ngoro yakwa. Ni tuma no uhoro uyu thiini wa English service na ni wega kuga arimu na ciana ni marutire wira mwega muno muno. Rekei tumahurire ruhi. No gukorirwo hi kwi mwarimu utanahota guka kana mwana utanahota guka tumwe kanya gaka. Kuko na mtoto au mwalimu hakuweza kupeana wakati wa English service, kuroneka gutire. Rekei tuma appreciate arimu ni marutire wira muthaka na Ngai witu amurathime. Kinya ciana iria ciuma kuo ni irutire wira mwega. Tuke hari all men
aria mataima service-inĩ ya Gĩthũngũ, na nĩ wega kuga majority of us tuma service-inĩ ya Gĩthũngũ, no ũngĩkorwo nĩ wonire tũtanaheana ũrĩa ũngĩendire nĩ wega gũka. Macaria aranjĩka ũguo ngwĩciria ti haha aroka. Mũtigiũke ma athuri aitũ, our brothers, our seniors. Okay. Tahũrĩrai mũthuri ũcio rũhĩ atanamba gũikia reke ambe arũgame haha, atanamba gũikia ambe arũgame haha nĩgetha athuri acio angĩ moke. Ĩni kuhĩrĩriai. Ndĩmũgeithie. Ũyũ woka. Thank you very much. Athuri moneka ta maroka, nĩma nĩ maroka. Ma appreciate mahũrĩre iruhĩ nĩ mokĩte. Mahũrĩre iruhĩ wega. Mũndũ nĩ aiguaga wega onokorwo ndangiuga rũhĩ nĩ rwake rũrahũrĩrwo andũ othe, nĩ kaba kwamũkĩra uge nĩ rwaku. Thank you very much. Nĩ ũndũ wa time tũkwenda mũikie harĩa, na nĩ ndona mbeca iria mwĩnacio mena ici cia rangi wa mbeca. Rangi wa mbeca nĩ ũyũ wa brown. Mahũrĩre iruhĩ wega. Thank you very much. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Thank you for the support. Nĩ wega hau tũkinyĩte nĩ ũndũ ũrĩa mũsupportete ciana nĩ irarĩ gũkũ, na ndarora ciothe ndona tarĩ arĩa maretwo guka nĩ twana tũrĩa tũrokaga church school, na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũsupport ciana. All ladies, atumia othe, airĩtu, anake, tũirĩtu, please ũkai. Ona pay bill no ĩraruta wĩra 718686. Ũkandĩka nĩ church school, no ũgagĩũka haha ũkanyonia nĩ watũma. Ti atĩ no mũhaka wagĩtũma ũikare o hau thĩ. Ũgagĩũka haha ona kuoneka ti ũru. Bwana asifiwe. Nĩ ndona andũ aingĩ nĩ thimũ moete, na arĩa matarĩ na thimũ moke haha, na tũkwambĩrĩra o kwara raini, tondũ nĩ wamenya ũrĩa ũgũka wa mbere nĩ ekũngeithia. Ũrĩa ndagĩa na kaũndũ kangĩ ga kũgeithia ũrĩa wa mbere. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana. Kaĩ mũragĩtigĩra na cuarĩ, mũtikuhakuhanĩrĩrie. Ndũmahũrĩre rũhĩ, mahũrĩre imwendete. Ũkũ nĩ tũrĩoka gwĩka practice ya kũhũra rũhĩ, tondũ nĩ rũrono rũthiĩte thĩ, na nĩ ndĩrona gĩciri nĩ arageria mũno. Thank you very much. Twĩke o ũguo, tũthiĩ na mbere kũmahũrĩra rũhĩ. Twamahũragĩra marurume. Marume matitigithagĩrio. Thank you very much. Mungu awabariki. Tunawapenda sana. We mũthuri ũtarahũra rũhĩ no wega, no rĩngĩ no korwo nĩ ũnogire Gĩthũngũ, na no wega kũmenya moko mau hetwo nĩ Ngai. Let us make the joy in the house of the Lord. To appreciate, tuwapigie makofi mzuri, na guo horo cio wothe ũgocithie Ngai. Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime. Nĩtuma na ũhoro wa ikundi, karibu sana, karibu. Nĩtuma na ũhoro wa ikundi, na gĩkundi kĩrĩa gĩtanatũhe mbeca ciao, na nĩ ndĩreciria no igũka nĩ cia youth no matanatũrehera. Otherwise ikundi cingĩ ciothe nĩ ikũrehete. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Mũgĩe na kũrendwo nĩ Ngai. Thank you very much. Thank you. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũigua tũgĩthomerwo mathomo, na ithoma rĩa mbere rĩ kuma Samueli wa mbere 10 kuma kamũhari ga 9 nginya 14, na tũgũthomerwo nĩ Ruth Mbatia, marũmanĩrĩre na Aroma 2 kuma kamũhari ga 14. Acts chapter 2 kuma 14 nginya 17. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩtwa rĩakwa nĩguo mwaigua Ruth wa Ngarĩ wa Mbatia, na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa muoyo wakwa. Na ũyũ nĩ arangenia nĩ kũndirikania no kũndigĩria kamweke gaka nĩgetha twarane hamwe nake. Ithoma ritũ nĩtaiguo mwerũ. Thank you. Ithoma ritũ nĩ rĩo mwerĩrwo Samueli wa mbere 10
twambĩrĩrie kamũhari ga kenda. Namba cia harĩa thĩ nĩ 339 arĩa monaga na namba cia karatathi. Na korwo nĩ muonete no twambĩrĩrie gũthoma. Na gũikinya oro ũguo atĩ hĩndĩ ĩrĩa ahutatire agĩthiĩ magĩtigana na Samũeli-rĩ, Ngai akĩmũhe ngoro ĩngĩ, na imenyithia icio ciothe ikĩoneka mũthenya oro ũcio. Na makinya kĩrĩma-inĩ-rĩ, atĩrĩrĩ, gĩtutu kĩa anabii gĩgĩcemania nake, naguo Roho wa Ngai ũkĩmũkora na hinya mũnene, akĩratha mohoro thĩinĩ wao. Na gũikinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ othe arĩa manyitaine nake mbere ĩyo monire ũguo, atĩ nĩ kũratha ekũratha mohoro hamwe na anabii, makĩũrania o mũndũ na mũndũ atĩrĩ, ĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ wakora mũrũ wa Kisu? Kaĩ Saũlũ onake akĩrĩ wa thiritũ ya anabii? Na mũndũ ũmwe wa handũ oro hau agĩcokia akiuga atĩrĩ, nake ithe wao nũ? Na tondũ wa ũguo ũndũ ũcio gĩtuĩka thimo gũkoragio atĩrĩ, anga no nake Saũlũ arĩ wa thiritũ ya anabii. Na arĩkia kũratha mohoro agĩthiĩ itĩĩri-inĩ rĩa kĩrĩma-inĩ kĩu. Nake ithe mũnyinyi wa Saũlũ akĩũria Saũlũ ona ndungata yake atĩrĩ, kaĩ mwagĩthire kũ? Nake agĩcokia atĩrĩ, twathire gũcaria ndigiri, na rĩrĩa tuonire atĩ itikuoneka tũgĩthiĩ gwĩ Samũeli. Rĩu nĩrĩo ithoma rĩa mbere. Mwathani arorathima ciugo ciake, na rĩo rĩtwa rĩake rĩamũre na rĩgocagwo. Tũthiĩ na mbere na ithoma rĩa kerĩ. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Hama rĩtwa njĩtagwo Mary Njeri, na ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Atũmwo 2 kwanjĩrĩria 14 nginya 17. Kauga atĩrĩ, nowe Petero-rĩ arũgamĩte hamwe na arĩ 11 akĩanĩrĩra akĩmera atĩrĩ, andũ aya a Judea, ona inyuĩ othe mũtũũraga Jerusalemu, ũhoro ũyũ nĩ ũmenywo nĩ inyuĩ na mũthikĩrĩrie ciugo ici ciakwa. Nĩ ũndũ-rĩ, andũ aya ti kũrĩ o marĩtwo toguo mũregereria, amu rĩu no thaa 3 cia mũthenya. No rĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩguo ũrĩa warĩrio nĩ mũnabii Joeli ũũ: Ngai ekuuga atĩrĩ, rĩrĩa matukũ ma marigĩrĩrio magakinya, nĩ ngaitĩrĩria andũ othe Roho wakwa, nao ariũ anyu na arĩ anyu nĩ makarathaga mohoro, nao anake anyu monage cioneki, nao athuri anyu marotage iroto. Na icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thank you. Tũkũrũgama tũharĩrie kũigua kiugo rwĩmbo 29 he maguta tawa-inĩ njakanage. He maguta tawa-inĩ njakanage, he maguta tawa-inĩ ndahoya, he maguta tawa-inĩ njakanage, njakanage nginya gũkĩe. Hosana
inai hosana, inai hosana, hosana muthamaki. Muhe thayũ ngoro-inĩ hurũkage, muhe thayũ ngoro-inĩ ndaoya, muhe thayũ ngoro-inĩ hurũkage. Kei tũhoe. Ti-itherũ we mũthamaki wa thamaki nĩ tũgũgũtĩĩa, ona rĩngĩ no tũgũkũinĩra hosana, hosana we wĩ igũrũ mũno, tondũ wa mawĩko maku no ũtugi waku mũingĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũkwĩrekereria kũrĩ we warie na maroho maitũ, tua kĩhunjio gĩkĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ, tondũ nĩkĩo tũkire tũkũnyoteire tũkũigue. Ĩtĩkĩra kwaria na ũmwe witũ Mwathani na rũthiomi rũrĩa tũngĩnyita. Hingũra matũ maitũ Mwathani ma ngoro na ma mĩĩrĩ nĩgetha tũigue wega waku. Tũcerere Mwathani ũtwarĩrie, na niĩ ũhũthĩrĩte kĩndũ gĩaku nĩgetha njarie na andũ aku na warie na niĩ. Weka ũguo Mwathani no tũgũgũtĩĩa, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya. Amen. Tikare thĩ. Ngũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Bwana asifiwe. Nĩ tũgeithanie wega. Bwana asifiwe. Na tuge atĩ Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na makĩria mahinda maya nĩ tondũ nĩ atũtigĩtie na agatũhe kanya ga gũkorwo twĩ muoyo, na makĩria agatũhe mweke wa gũka nyũmba-inĩ yake nĩgetha tũmũgoce na tũmũthathaiye na tũgĩe na mahinda nake, na nĩgetha arie na maroho maitũ. Nĩ honokete Jesũ nĩ anjĩkĩte wega nĩ tondũ wa hihi arĩa ageni. Njĩtagwo Caragu Stephen, nĩ honokete. Mwathani na niĩ twĩna ndũgũ nene, na nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho ta coordinator kana mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ciana nĩ ũndũ ũrĩa mũratũire ciana last week. Ũtorĩa twerwo, we had more than 300 children here starting Monday all the way to Thursday, na tũragĩa na ciana irarĩ na ngoro harĩrĩku gũthoma, na tũrathoma mũno ũhoro wa Roho Mũtheru, na ciugo ici twĩ nacio cia kũriũkio nĩ Mwathani, na tũrarĩ na mahinda mega mũno. Thank you aciari nĩ support ĩrĩa mũhete children ministry. Nĩ tũgwĩtĩkia atĩ ona rĩu no mũgũthiĩ na mbere mũgĩtũnyitagĩrĩra, na Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa church school, na nĩ tuma nao service-inĩ ya mbere. They were doing everything in the service, na rĩu na ithuĩ ta arimũ nĩkĩo mũkwa na ithuĩ tũrarĩkĩrĩria service ĩno, tondũ rĩu ciana nĩ ihũtire na ingĩ ciakĩinũka, na no tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ arĩa makirĩrĩirie. Ciugo iria twathoma ngwenda gũcigana na ithuĩ na njĩra hũthũ mũno, nĩ tondũ nĩ ciugo iretaũra, na arĩa rĩngĩ makĩhotire gũ follow up service-inĩ ya mbere nĩ monire nĩ tũkũgeretie gwĩka maũndũ maingĩ marĩa maratarĩria ũhoro wa theme na message ya mũthenya wa ũmũthĩ, na tũraria ũhoro wa kũriũkio nĩ Mwathani. Revive us, O Lord. Na ngĩciria ũhoro ũyũ wa kũriũkio, ngĩciria ũhoro ũyũ wa kũrurumũkio, Mwathani aranyongerera kiugo kĩngĩ na hau thĩiniĩ gĩta message ya second service, nĩ atĩ nĩ kũrurumũkio na gũtuĩka mũthemba ũrĩa Ngai angĩhũthĩra. Bwana asifiwe. Being revived and becoming the kind of people that God can use. Kũrurumũkio na gũtuĩka mũthemba wa andũ arĩa Ngai angĩhũthĩra. Na hĩndĩ ĩmwe mwandĩki ũmwe nĩ andĩkire akiuga atĩ thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ kuoneka
uria Ngai angika na andu aria matheretio kuna niwe. Gutire kuoneka uria Ngai angika thiinie wa andu aria matherekete kana matheretio muno niwe. Na mundu umwe riria aiguire ciugo icio kana acithoma handu akeigua thiinie wa thi gutire kwamenyeka kana gukoneka uria Ngai angika na mundu mutherie niwe, akiitikira we ni umwe wari atherie. Na hindi imwe agithia akiita kamucemanio akiuria atiriri, nie kuona ati ndi mutherie ri ni atia ingikira Ngai nigetha nake anjikire undu ucio utari woneka thiinie wa thi. Bwana asifiwe. Ni muranyita kindu? Icio ni ciuria nyingi muno itaratayurika. Akiuria angikorwo gutire kuoneka mundu uri wekirwo undu ni Ngai ugataririka ri, nie tondu ndi umwe wacio ri ni atia ingika nigetha Ngai ahote gwika. Gwiciria ciririe tokorwo aria atherie matihotaga kuhutia ngoro ya Ngai nigetha eke kaundu nao. Na akiuga ni ngwirutira, ni ngwiheana na ni nguhunjia kiugo kia Ngai, hunjie Ngai uyu itegucoka thutha nginya nyone undu uria Ngai angika na mundu mutheru. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na muthuri ucio agikiingira o miceni-ini akenjia kuhunguraga districts, akenjia kuhunguraga congregations one after the other, na gukiandikwo rekodi-ini atiriri uria eheanire ahunjagia andu aingi makagaruruka. And by the end ya kugeria gwake 5 billion people in 5 continents ni macenjetio ni Mwathani. Hallelujah. Bwana asifiwe. Agiuka hindi imwe akirugama akiuria atiriri, muragia ni atia Ngai angika na mundu uria mutherie no ngihuthika niwe? Rekei ndimwire gutiri undu munene Ngai angika tigo wekite. Andu aya othe mahonokete ti nie, ni Ngai wikite. Bwana asifiwe. Andu aya othe macenjetio, it's not me, ti nie, ni Ngai umagarurite, ni Ngai umacenjetie. And from there a Kristiano aria metagirira Ngai amekire kiundu kinene, ngoro ciao ikirurumukio na makiingira utungata-ini wa Ngai matari na merigirira manene maria meciragia. Tokorwo meciragia Ngai no ume iguru kiamarihe, amahe kinyumba giake wega, amahe ringi gikari kinene, ringi amahe migunda kana ki, no mundu ucio mwe werutire akimateithia kuguukirwo na kumenya undu uria Ngai angika no mwe wirutire, no mururumukitio, no muriukitio ni kuhunjia kiugo giake na gwika maundu manene. Hallelujah. Bwana asifiwe. Riu na ithuĩ muthenya wa umuthi ri, as we pray God to revive us again, ni wega twiyurie atiriri, what can God do with us? Ni atia Ngai angika no mwe witu? Mahinda maya turi kiugo revival gituikite chorus, tuoka kanitha twathathaia wega moko maiguru tukainuka tukiugaga kwina revival. Hallelujah. Bwana asifiwe. Twathie district-ini andu moka wega, twarugama tukauga na kwina revival, district ndicokete gutirwo.
na riu tuona ati ona church school iratira horo wa revivers o Lord ona hari mundu rauga ha kauga ni twahunjiirio station fulani tukirwo uyu ni mwaka wa revival ona ni hari mundu rauga ni muhuri mwathani arekira ati nima mwaka uyu wa 2023 urari mwaka wa revival no reke ngoire muthenya wa umuthi as we think about revivers, oh God. Ndĩrenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, tũtekũgweta mũno revivers rĩ, ithuĩ twĩ mũthemba ũrĩa Ngai angĩhũthĩra. Come on. Bwana asifiwe. Are you a kind of people, a kind of person that God can use? Tuoka thĩinĩ wa ithoma rĩa mbere rĩkaria ũhoro wa Saul. Ni ihinda ciana cia Israeli makirire ũguo makĩigua nĩ maikarĩte wega marona mabũrũri maki makona ũrĩa maratarwo nĩ athamaki na ũrĩa maratongorio na makĩra mũnabii wa Ngai wetagwo Samueli tũtikwenda gwathwo nĩ atirĩrĩri bũrũri rĩngĩ rĩu nĩ tũkwenda kũgĩa na mũthamaki witũ. Samueli akĩmera rekei ndĩmwĩre kugia mũthamaki wanyu nĩ kũritũ mũno kũringana na harĩa mũrĩ. Maũndũ nĩ mekũingĩha, taxes cianyu nĩ ikũneneha, ũigĩrĩrĩki na responsibility nyingĩ tondũ mũthamaki nĩ egũgĩũka na thirikari, mũthamaki nĩ egũgĩũka na andũ ake na hihi rĩngĩ nĩ marĩbataraga mĩcara na ndũna, akĩmatarĩria mũno na kũgeria kũmonia ũrĩa matakinyanĩrĩte akũgĩa mũthamaki. But they insisted and said, ithuĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrenda, tũkwenda o mũthamaki. Nake Ngai tondũ nĩ mũcokia wa mahoya rĩ, agĩgĩcokeria Saũlũ mahoya-inĩ akĩmwĩra, o ũguo mahoete noguo naniĩ ngũmahe mũndũ. Akĩĩra Samueli rĩu rĩ, thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa Benjamin kũu nĩkuo mũthamaki wao wa mbere ekuoneka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nĩ tũracũnga thĩinĩ wa chapter 8 tukona kĩrĩkanĩro gĩkiuga atĩrĩrĩ, nakuo mũhĩrĩga-inĩ wa Benjamin gũkagĩa kamwana karetwo Saul, na kĩrĩkanĩro gĩka-insist kauga atĩrĩrĩ, kamwana karĩ gathaka, very handsome, warĩ mũraihu gũkĩra tũhĩĩ tuothe na anake othe a Isiraeli. No anyita maũndũ macio merĩ, arĩ mũthaka na arĩ mũraihu gũkĩra anake othe a Isiraeli. Ũndũ wa gatatũ rĩ, arĩ wa mũhĩrĩga wa Benjamin, na mũhĩrĩga ũcio rĩ nĩguo warĩ wa standard ya thĩ mũno. Bwana asifiwe. Nĩguo warĩ wa standard ĩrĩa ya thĩ mũno. Koguo nĩ makĩhoya mũthamaki rĩ, gũtirĩ wecirĩtie no aume mũhĩrĩga-inĩ wa Benjamin. Hallelujah. Gwĩciria karĩ kamũhĩrĩga karĩa gatangĩatambũrirwo, kamũhĩrĩga karĩa nginya kariganagĩra gũgĩbangwo Christmas, tondũ rĩu nĩyo tũrĩ. Rĩu ndiũĩ kana we wĩ ũmwe wa arĩa mariganagĩra. Rĩu gwacoka nyingĩ kwagĩa kaũndũ kangĩ gwatuĩka ndigiri nĩ ciora. Na rĩu Saũlũ rĩ, arĩrio nĩ itherũ ndigiri cia gukaguo nĩ ciũrire, arĩria ndungata mũthiĩ mũgacimathe, mũthiĩ mũgaciethe, moya na mekĩrĩrwo irio na tũmaĩ makuithio mathiĩ magethe ndigiri. Thikũ ciahinga we o ithatũ methaga na itioneka. Kĩrĩkanĩro gĩkauga thĩinĩ wa chapter 9 makinya handũ manoga
na Saũlũ tondũ no mũnini rĩ, ona irio nĩ ithirire, mbagi ndĩrĩ kĩndũ, ona cuba ya maĩ ndĩrĩ kĩndũ. Akĩra ndungata ĩrĩa marĩ nayo, rĩu tondũ irio nĩ ithirire rĩ, tũtirĩ kĩndũ, ũndũ ũrĩa mwega nĩ tũcoke mũciĩ tũmere nĩ ciagire. Ndungata akĩmwĩra aca, tũtingĩcoka na nĩ tũtũmirwo tũgaciethe. Ndungata akĩrĩ na thĩna mũingĩ tondũ hihi akĩrĩ mwandĩkwo na ndangĩahotire gũthiĩ rĩngĩ gũtarĩria wega kana kũiguithĩka, akĩmera nĩ ciũrire. No Saũlũ tondũ nĩ aramenya we ndarĩ na ruo ti ndungata rĩ, we nĩ arona bata wa gũcoka. Rĩu ndungata ĩno rĩ, ĩkĩona rĩu haha rĩ, no twethire mũndũ wa Ngai, no twethire mũndũ wa Ngai, tuone kana nĩ egũtũrathĩra atwĩrĩre kũrĩa ndigiri citũ irĩ. Na agĩkĩra Saũlũ, tũtigũcoka, itũũra rĩrĩ nĩ kũrĩ ndungata ya Ngai, itũũra rĩrĩ nĩ kũrĩ ndungata ya Ngai, nĩ tũthiĩ tuone kana hihi no agĩe ũguũrio wa kũmenya kũrĩa ndigiri ici ingĩkorwo irĩ. Saũlũ agĩkĩmũria rĩu rĩ, ndungata ya Ngai ndĩonagwo moko matheri, gũtirĩ kĩndũ tũrĩ, no tũcokire mũciĩ tũmere rĩu no tũgeririe ndungata ya Ngai matũhe kĩndũ, tũthiĩ tũmĩre tũteithie. Ndungata akiuga aca, ndĩna cekeri, no tũhũthĩre kũngĩtuĩka nĩ kĩndũ kĩrahũthĩka. Haleluya. Saũlũ agĩtĩkĩra, mathikũrũkĩte magatũngana na atumia marathiĩ gũtaha maĩ makamoria, ndungata ya Ngai rĩ, ĩkoragwo itũũra rĩrĩ? Atumia makamwĩra, twahĩtũkana nake harĩa bucha. Ikũrũkai kana hihi ambatai, ndathiĩte mũno arĩ o harĩa, nĩ kũrĩ na iruga rĩ itũũra-inĩ rĩrĩ na rĩkuo arorete. Ikũrũkai nĩ mũkũmũkora. Magĩikũrũka na makĩmũkorerera hĩndĩ agĩkinya iruga-inĩ. Ririkana Ngai nĩ arĩirie Saũlũ amwĩra, mũthamaki ũrĩa Isiraeli marenda akauma mũhĩrĩga-inĩ wao wa Benjamin. Rĩrĩa makinyire, kĩrĩkanĩro gĩkauga Ngai akĩarĩria Samueli matũ-inĩ make, akĩmwĩra mũthemba ũrĩa ingĩhũthĩra gũtua mũthamaki wa mbere wa Isiraeli ti ũngĩ nĩ Saũlũ ũyũ Mũbenjamin. Haleluya. Bwana asifiwe. Saũlũ agĩgĩta ndungata iria ciarĩ iruga-inĩ akĩmwĩra, ageni arĩa ngwetereire nĩ makinya, kĩrĩa ngũigithĩtie rĩ nĩ kĩrehwo. Gĩkĩrehwo. Kĩarehwo, makĩrĩanĩra, makĩaranĩria, makĩaria, kĩrĩkanĩro kĩuga gũgĩũka kũroka gũkĩa rĩ, niho Samueli arera Saũlũ, na we ndĩrona we hatirĩ ũngĩ ũgũtuĩka mũtongoria wa Isiraeli o tiga we. Saũlũ akamũria, niĩ atĩa? Niĩ nĩguo ndĩ mũraihu gũkĩra anake othe. Ngwĩciria rĩngĩ nĩ aiguaga ena ka esteem nĩ ũndũ wa ũraihu wake, gũtirĩ ũngĩ wamũkuhagĩrĩria. Nĩ aiguaga rĩngĩ nĩ ta kawathe, tokorwo onaga rĩngĩ tarĩ wathe naguo. Niĩ ta wĩyũrie we, niĩ na niĩ ngũtongoria Isiraeli, niĩ mũraihu ũguo, niĩ itatambũrĩkanĩte, ndĩrenda wĩkĩre we, niĩ hana atĩa? Mwathani araria na ithuĩ ũmũthĩ akauga, nĩ ngũmũrurumũkia na ndĩmũtue mũthemba ũrĩa Ngai angĩhũthĩra. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwathani akĩaria ũhoro wa kũrurumũkio mũthenya wa ũmũthĩ, arauga nĩwe wĩna hinya wa gũtũtua mũthemba wa andũ arĩa angĩhũthĩra. Samueli akĩra Saũlũ, ti ũngĩ we, nĩ ndĩrona nĩwe ũrĩtuĩka mũthamaki wa Isiraeli. Kĩrĩkanĩro kĩuga atĩa thĩinĩ wa chapter 10 harĩa twathoma, wona gwakuhĩrĩria kana hihi gwakĩa, thigũkũ nĩ yathira kũrĩa ndungata ya Ngai yuma, na rĩu nĩ mũndũ kũinũka kwao, na ũririkane matirĩ marona ndigiri.
riu makirana nĩ tũinũke na makiuma kanyũmba ka igũrũ ka ageni maikũrũkĩte rĩ, Samueli akĩra Saul, ũkĩra ndungata yaku ĩthiage mbere rĩ, he kaũndũ ingĩenda kwaria nawe. Koguo Saul akĩra ndungata yake, ikũrũkaga nĩ njũkĩte. Bwana asifiwe. Kĩrĩkanĩro kĩuga atĩrĩrĩ, akĩruta rũhĩa rwĩna maguta akĩmũitĩrĩria na akĩmwĩra rĩu rĩ, maguta maya ndaitĩrĩria nĩ kuonania atĩ we nĩwe mũthemba ũrĩa Ngai angĩhũthĩra. Bwana asifiwe. Nĩ kuuga atĩ we nĩ warurumũkio, now you are revived. Ndũrĩ Saul ũrĩa ndũmonaga, nĩ warurumũkio na agĩkĩheo instructions na science nyingĩ iria kuona na ũrĩa maũndũ mekwanjia kũhanĩka thĩinĩ wake, na akĩrwo ndeto icio ikinye hau, na magĩgĩtigana na Samueli agĩkĩnyitana na ndungata ciake, na me njĩra-inĩ yao ya gũcoka rĩ, kĩrĩkanĩro kĩu ata ũrĩa kwerĩtwo magĩtũngana na mbũtũ ya anabii marathaga. Rĩrĩa Saũlũ atũnganire nao, o ũyũ weyonaga wa mũhĩrĩga wa Benjamini, o ũyũ weyonaga atĩ mũhĩrĩga wao ndũngiuma mũndũ, o ũyũ weyonaga mũraihu gũkĩra othe rĩ, rĩrĩa atũnganire na anabii, roho wa Ngai ũkĩmũingĩra, akĩguũrio rĩngĩ, akĩrurumũkio rĩngĩ, akĩanjia kwaria na thiomi njerũ. Bwana asifiwe. Haleluya. Nĩ tũranyita kĩndũ? Nĩ ũragĩa koguũrio kanini? Akĩanjia kwaria na thiomi njerũ, makĩanjia kũrania atĩrĩrĩ, githĩ ũyũ ti Saul wa kuma nyũmba ya Benjamin? Come on. Kaĩ aranjirie kwaragia na thiomi? Kaĩ aranjirie gũtukana na anabii? Bwana asifiwe. Ithoma rĩake rĩrauga atĩa? Jesu arĩkia gũkua na kwambata, nĩ atigĩte rĩra arutwo ake, ndikamũtiga oro ũguo, nĩ ngamũhe Roho Mũtheru nĩgetha atuĩke mũteithia. Na rĩrĩa arutwo monire nĩma ũhoro nĩ wathira na mona nĩ athiĩ, makĩũrania rĩu rĩ, twĩke atĩa? Nĩ tũcoke mawĩra-inĩ maitũ kana nĩ tweterere haha roho ũcio twerĩirwo? Ngai akĩmateithia tu, akĩmaiguithia gũthiĩ handũ kanyũmba-inĩ nĩgetha mahoe na mamathi ũthiũ wa Ngai, na othe makĩiguithanĩria gũthiĩ handũ makahoe, na kĩrĩkanĩro gĩkauga me kanyũmba-inĩ makĩhoya rĩ, ũhoro wa kũguũrio na kũrurumũkio ũgĩikũrũka, naguo roho ũrĩa merĩirwo ũgĩũka ũkĩingĩra thĩinĩ wao, makĩanjia kwaria na thiomi njerũ, mĩĩrĩ yao ĩgĩcenjio, meciria mao na ngoro ciao magĩtuĩka andũ mena hinya mũingĩ mũno gũkĩra ũrĩa mahanaga mena Jesu gũkũ thĩ. Rĩrĩa andũ rĩrĩa maiguire magĩũka kũria, nĩkĩ aya mararia na thiomi tũtaraerewa? Nĩ njohi manyuire? Nĩ ndibei? Nĩ atĩa? Rĩu nao haha tũrona Petero akĩrũgama, agoka nja akamera atĩrĩrĩ, tũtinyuĩte, nĩ hinya wa Mwathani wĩingĩrĩte thĩinĩ witũ, na rĩu rĩ, tũtirĩ na ũhoro ũngĩ tũngĩmwĩra o tiga rĩu kuuga atĩrĩrĩ, ihinda rĩa revival nĩ rĩkinyu, mwĩrirei muoherwo mehia manyu. Bwana asifiwe. Akĩmera hatirĩ ndeto nyingĩ, tũtirĩ na sarakasi twĩnacio gũkũ, mwĩrirei muoherwo mehia manyu. Na maandĩko makandĩka makauga atĩrĩrĩ, akĩmakuotera ciugo cia kũtĩtwo nĩ Joeli, akĩmera o ta ũrĩa kwarathĩtwo, anake nĩ makonaga cioneki, nĩ gũkarotagwo, nĩ gũgaikara. Akĩmera ihinda ti rĩngĩ, ihinda nĩ rĩrĩ.
ngĩrĩkia kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, nao andũ arĩa mamathikĩrĩirie makĩigua ũhoro ũrĩa makĩwĩtĩkia na makĩumbũra, andũ 3,000 ona nyingĩ makĩria magĩtĩkĩra kuoherwo mehia mao na kanitha ũkĩambĩrĩria. Revive us, O Lord. Rĩu na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ kanitha-rĩ, Mwathani agĩtwarĩria ũhoro wa revival-rĩ, arenda tũmenye maũndũ mana ngwenda gũkwĩra. Ndarenda tu rĩtwa rĩu rĩtuĩke nĩ rĩtwa rĩa kũgwetwo, no na akĩrehaga revival-rĩ, nĩ arenda mũthemba wa andũ arĩa angĩhũthĩra. Njĩrĩra ũcio ũngĩ nĩ aretha mũthemba wa andũ arĩa angĩhũthĩra. Mwĩre wega, nĩ aretha mũthemba wa andũ arĩa angĩhũthĩra. Peter tũngĩrora background yake korwo hena mahinda-rĩ, ndarĩ mũndũ ũngĩarũgamirie arute ũira wa ũrĩa kwahanĩka mũthenya ũyũ wa Pentecost. Tondũ Jesu rĩrĩa ararĩria arutwo ake amerĩ nĩ arĩkuarĩ, nĩ tũrona Peter agĩtwo kĩmenyi mũno na ageta Jesu akamwĩra ndũkanacoke kuga rĩngĩ atĩ we nĩ ũkambwo. Ake Jesu akamwĩra, Peter, tiga ũguo ũretua kĩmenyi, no ũkangana. Bwana asifiwe. No ũkangana. Koguo na tũngĩrora, we ndarĩ mũndũ ũrĩa warĩ fit gũka kwerethera nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kanyũmba-inĩ ka arutwo. Tarora Saũlũ onake kuma mũhĩrĩga-inĩ ũrĩa mũnini mũno wa Benjamin, mũndũ mũraihu mũno gũkĩra andũ othe. Gwĩciria andũ rĩngĩ mamuonaga ũcio nĩ wathe mũnene mũno. He was not fit gũkorwo mũthamaki wa mbere wa Israeli. No Mwathani aratwarĩria mũthenya ũmũthĩ gatwĩra atĩrĩrĩ, he is ready to revive us as we are, as common as we are. Ĩra ũcio ũngĩ, as common as you are. Yes, as common as we are. Mwathani nĩ egũtũriũkia, Mwathani nĩ egũtũrurumũkia. Mwathani ndarĩ na specifications ciake andĩkĩte handũ na agaciĩkĩra into bold letters, akauga atĩ no nginya akorwo ahana ũyũ. No, as common as you are. Kĩndũ kĩrĩa ũrabatara no wathĩki. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ũrabatara tu wathĩki, ũrabatara tu gwathĩka. Saũlũ makĩrwo thiĩi mũgethe ndigiri, nĩ angĩaregire na ere baba wao, niĩ ndirĩ mwandĩkwo, guka nĩ arĩ andĩkwo aingĩ, nyũmba ĩno ĩna ndungata nyingĩ, nĩ ithiĩ. But he obeyed. Hallelujah. Arutwo nĩ mangĩaugire wĩra witũ na Jesu nĩ wathira, rĩu ndarĩ na ithuĩ, nĩ tũcoke gũtegia, nĩ tũcoke mawĩra-inĩ maitũ. No Jesu akĩmera, nĩ ngamũtũmĩra mũteithia. Na rĩrĩa kĩũndũ gĩokire gĩa kwĩrana mathiĩ handũ, they all obeyed. Othe magĩathĩka. Na rĩrĩa mathĩkire nĩguo Roho amaihũririe. Na thutha ũcio kĩrĩkanĩro kiugaga they did marvelous. Marũgamire na ũhoro wa Jesu wega mũno, nginya amwe makĩũragwo, angĩ makĩgerera maũndũ maritũ mũno, angĩ makĩmenwo nginya nĩ bamĩrĩ na mĩhĩrĩga yao. Na they did marvelous because they obeyed ũrĩa Mwathani amerire. Ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, as common as we are, kĩrĩa Mwathani egũbatara thĩinĩ witũ no wathĩki. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mwathani arabatara tu wathĩki, obedience. Here we start. Nĩ tũĩ ũrĩa tũbatiĩ gwĩka, ti hĩndĩ maandĩko moka, nĩ tũgĩtwo guũrio wamo, Roho nĩ atwaragĩria, nĩ tũremenya, we only need to obey. Tũrabatara o gwathĩka. As common as we are, Mwathani arabatara the ordinary we. Njĩrĩra ũcio ũngĩ, the ordinary we. The ordinary we. We mũraihu, hatirĩ handũ Mwathani egũkũrenga ũkua kuhĩ akũhũthĩre kana nĩgetha akũrurumũkie. As ordinary as you are.
we mukuhe as ordinary as you are. Tarora arutwo a Jesu maonganĩtio kuma kũndũ different, na Jesu akĩmathura ndarĩ qualifications ciandĩkaga. Amwe makoraga marĩ ategi akamera ũkai nĩngũmũtua ategi andũ, angĩ agakora nĩ matagĩtarĩ taruka agathiĩ akamwĩra tigana na ũhoro ũcio, as ordinary as you are. Bwana asifiwe. As ordinary as we are, Mwathani no atururumukie, Mwathani no atururumukie, Mwathani no atururumukie. As we are, as ordinary as we are, He can revive us. Ũguo tũrĩ Mwathani no atutherie, Mwathani no atutherie. He can consecrate us. Ũguo Saũlũ eyonaga ndabatiĩ rĩrĩa tũnganire na anabii, Roho wa Ngai wamũingĩrire, ũkĩinainia mehia mothe, ũkĩinainia ũhinga wothe, ũkĩinainia ordinary wothe, akĩanjia kwaria na thiomi njerũ. Hallelujah. Agĩtherio nĩ Roho ũcio wa Ngai. He was consecrated. Agĩcenjio ngoro, agĩcenjio meciria, agĩcenjio muonere wake, akĩanjia kwaragia na rũthiomi rwa araika, nginya andũ makĩanjia kũranagia ũyũ no Saũlũ. Is he Saul? Arutwo aya Jesu amwe matietĩkagia Jesu mũno, nĩ maigua ũhoro ũcio wa Jesu gũkua na kũriũka na gũthiĩ wĩ mũritũ. Gatagatĩ-inĩ kao no kwarĩ marĩ na nganja, ona Petero aya mamũkanire ndagĩka ya mũico, as ordinary as they were, rĩrĩa Roho Mũtheru aikũrũkire amatheririe. The people God can use nĩ andũ committed, andũ merutĩire, andũ meheanĩte. Mwathani akũrurumukia andũ acio merutĩire, andũ acio meheanĩte, andũ acio maugaga kabarata mandige ngũrũmagĩrĩre we. Hallelujah. For 3 days Saul and the servants nĩ kwĩrutĩra kũnene mũno merutĩrĩte, magĩthiĩ gwetha ndigiri. Mũthenya wa mbere nĩ ciagire, mũthenya wa kerĩ ona gũtirĩ neighbor ũrĩa ũthiaga rũcinĩ tene mũno ũrauga he handũ tũnganire nacio bara. Mũthenya wa gatatũ ona gũtirĩ kĩhĩ, na nĩ ũihĩ ũrĩa cikozimi ũrauga anaciona handũ. Na rĩu haha nĩ marerwo umai mũthiĩ mũgaciethe kũ, no makĩrutĩra. Mathiĩ metha maga, makua ngoro mauga nĩ tũcoke mũciĩ, but the commitment could not let them back. Ĩkĩmaiguithia ĩkĩmonia nĩ harĩ ũndũ ũngĩ tũngĩgeria kũũria mũndũ wa Ngai kana na ũguũrio wacio. Arutwo a Jesu ona mahanĩka marĩa mothe mahanĩkire kũrĩ Jesu mwathi wao, they remained committed to the call. Hallelujah. They remained committed. Nĩ mangĩathire mũndũ njĩra ciake, mauge nĩ manĩambata nĩ arahũrirwo, tũtigweterera ariũke ona okorwo nĩ augĩte nĩ akariũka. But the commitment ũrĩa twĩrirwo thĩinĩ wa service ya mbere, that commitment created unity. Yarehete ũrũmwe, ĩkarehe wendo, na ĩkarehe focus ya rũciũ na matukũ marĩa megũka. Mwathani atũteithie tũkĩmũthaitha nĩgetha tũrurumũkie, twĩtĩkĩre as common as we are, as common as we are, as the ordinary we, twĩtĩkĩre kũmwĩnengera
tumuhe handu thiini witũ na wona tururumukia ri rekei ndimwire ndoko thiini wa Mwathani. Our cause here on earth, not only on earth, maundu-ini maitu mothe, ona tukirigirira kurikia mwaka thiku icio itigarite, tutikurikia turi andu mena guoya. We will end it strong and courageous. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Rekei tumuhurire ruhi ringi ikiugo kiega watuhe giaro kurathima na kuongerere more wisdom uhote kuhunjia kiugo kia Ngai gwita mutungatiri niguo atuhe kirathimo. Bwana asifiwe. Niki wina kyo utaheirwo direte na kyo itaheirwo ohaneta utaheirwo goshithagia Ngai na kiria wi nakio. Niguo Mwathani ahuthagira mundu uria hana na uhoro wa Ngai witika wamukagirwo na gwitikia na gutire mundu utahetwo witikio. Eko ni hari umwe witu kwenda gwitikira Mwathani ni ihinda riega oguo hana ordinary as you are, nake Ngai witu ni egucoka gukuhuthira kuhe mundu tocio. We give the chance freely. Ngai witu ndari kindu abataraga utari oguo hana ordinary rukiragira raya kana wetere yuke na ndege kana na meri, it's there with you. Ko hatarire ke turugame tuhoe nigetha tu reke githomo. Tumshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nitoinere Mwathani amune we mutugi todo tugi wake ni watene na tene. Thank you Baba mwega ni gutuhe service njega ya rucini na ya keri. Ni wega ni undu aria makoretwo magitwariria ono tungatwara tutungatitwo ni ndungata iria uguthite muthenya wa umuthi. Mwathani rathima wira uria wothe maruta no amukire rugoci rwaona utungata ucio Ngai mwega, na ithuĩ tikire guturathima turi ithuothe Mwathani. Riu tuhe njira njega tukiinuka tugitire mitino mogwati mikora mathina matiganite Mwathani. Utumenyerere hamwe na kiria utuhete kuma mundu othe ngitwiciria kana atuvangire undu utari mwega Mwathani mwega, na tukinye kuria ngoro citu ciĩrirĩirie twina ũgima waku thĩinĩ witũ Mwathani. Aria tugutigite wagi wa thayo mĩciĩ yao Mwathani, reke tucemanie na thayo waku Ngai. Aria tugutigite wagi wa kindu Mwathani, reke tucemanie na ũtonga waku Ngai. Aria tugutigite ndwari Baba mwega ri, let us meet with your healing. Twana ithuĩ rũgendo rũrũ Ngai witũ igũrũ no tũriũkie ũtũrurumũkie Mwathani mwega, na nigetha tunyitire kiria kirenda kugwa ithe witũ igũrũ tukirumie tondũ nĩguo wendete we Mwathani mwega. Turanyihia na tukamũkĩra ũtugi ũcio na ngatho nyingĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. Thiĩi na thayũ tondũ ndĩrenda kũmũneana moko-inĩ Ngai mwene thayũ ucio wacokirie mũrĩithi ũrĩa mũnene wa mbũri owe Mwathani witũ Jesu Kristo akĩmũruta kũrĩa arĩa akuũ nĩ ũndũ wa thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtagathira. Ngai ucio arotũma mũtuĩke agĩrĩru kũna ũndũ-inĩ wothe mwega, nake arwekaga maũndũ marĩa onaga marĩ ma kũmũkenia thĩinĩ wanyu, nĩguo atũũre agocagwo nĩ inyuĩ na njiarwa cianyu kuma rĩu ningĩ tene ona tene. Amen. Amen.
Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Nitoka muthia wa githomo gitu kia muthenya wa muthi ngearo murathima na mugena wiki njega nie ngumutongoragia njitagwo Karo wa Githara na ndi muhonoku na ngakenera Mwathani. Tugwita gikundi gia praise and worship. You give us a praise as you resume the Bible back to the vestry. God bless you. Ni wega muno muno Baba, Ngai ucokagia mahoya, niwe ukinyithĩtie haha, amũkĩra ngumo na ũgooci. Ni wega muno muno Baba, Ngai ucokagia mahoya, niwe ukinyithĩtie haha, amũkĩra ngumo na ũgooci. We mũthamaki, mũrũthi wa Juda, komanda wa we mũthamaki, mũrũthi wa Juda, komanda wa we mũthamaki, mũthamaki, mũrũthi wa Juda, komanda wa inawe mũthamaki, we mũthamaki, mũrũthi wa Juda, komanda wa bana. Ũndugĩte no tugi mũingĩ, ũkahotithia kũrũa